Ruhonge rwa uguri wendia na uthondeki wa iria ni rumwe rwa honge iria ikoragwo ikihe umithio namba nene ya Kenya makiria aria maraithagia mahiũ mao na kwacoka kwendia iria ndĩri-inĩ itiganĩte. Ica ikuhĩ arĩmi amwe magĩteta kumana na thogora ũrĩa maragũrĩrwo iria rĩao naguo thengia mũigana wa iria kũnyiha kumana na wagi wa irio cia mahiũ. Kuringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Uplands Premium Dairies Francis Ng'ang'a, wongerereku wa iria kuma nja ya bũrũri nĩ ũrahatĩrĩria thogora ya iria, ũndũ ũrĩa nginyagia ũrahutia thogora wa iria rĩa arĩmi. Nĩ rĩragerio mabũrũri marĩa matũrigicĩirie gũka thĩinĩ wa Kenya rĩkabrandi thoko, ũguo rĩaiyũra thoko rĩgatũma mathogora ma iria rĩrĩa rĩraprocessor gũkũ Kenya maikare methĩ, na kuoguo benefit ĩyo ĩrĩa tũngĩrahota kwenjoy ihinda rĩrĩ kwĩna scarcity nĩgetha tũhote kũmĩtwara kana kũmĩkinyĩria mũrĩmi igakorwo ĩkĩhĩngĩcwo nĩ irio rĩroka na njĩra ya mũthemba ũcio. Kuona iganda ici ihũthagĩra hinya mũingĩ wa thitima, thogora wa thitima naguo ũkoneka gũkindĩra mathĩna makĩria rũhonge-inĩ rũrũ. Cina goro mũno na magacoka gũkorwo hena magoti maingĩ mũno makoretwo mekuo kuma rĩrĩa devolution yokire thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, ũgakorwo kaunti ĩrĩa mwathiĩ kwendia iria no nginya mũrĩhe magoti. Irio cia mahiũ magoti marĩa cirarĩhio hihi nĩ thirikari onamo mangĩnyihio ituĩke zero rated, mũrĩmi wa Kenya no ateithĩke mũno, no hote gũthondeka mbeca nyingĩ mũno thĩinĩ wa iria. Ona kũrĩ ũguo Ng'ang'a nĩaugĩte harĩ bata kambuni cia ũgũri wa iria kũnyitanĩra na mũrĩmi na njĩra ciothe, ũndũ ũrĩa ũngĩteithĩrĩria kũmũhũthĩria mũrigo wa hathara. Nĩ tũkorwo na ithomo igĩthiĩ na mbere o kiumia ta maita matatũ matũra matiganĩte kũrĩa mathomithagio njĩra cia kuongerera production ya iria. Tũgacoka tũgakorwo nĩ tũramahe irio cia ng'ombe na icio cia mũtu, tũkamacocera kuma kũrĩa andũ arĩa marasupply irio njega nĩgetha makona kĩndũ gĩtagwo quality feed. Kambuni ĩno ĩgũraga makĩria ya rita 80,000 harĩ o mũthenya kũrĩ arĩmi matanyihĩirie 3,500. Rĩrĩ mũigana wa iria rĩrĩa rĩrĩmagwo nĩ arĩmi rĩthiĩte na mbere kũnyiha o mũthenya, anyitĩte rũhonge-inĩ rũrũ nĩ morĩtie thirikari kũnyihia magoti marĩa makoragwo makĩrĩhio rũhonge rũrũ, ũndũ ũmwe na kũnyihia mũigana wa iria rĩrĩa riumaga mabũrũri ma nanja. Handũ-inĩ ha metha ya ũnjũria ya Kameme TV kuma Lari, kaunti ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.